Ona thirikari kuhitukira ministry yo kui gatagati ka ikundi itiganite gutabania kampeni cia kugiria mitino ya barabara andu no marathie na mbere na gukua. Mweri wa Dithemba tu andu makiri 150 ni makuite kuringana na NTSA. Mwaka muhituku andu 2,798 ni makuire mitino-ini ino na gicunji kiria kinene ni aria mathiaga barabara na maguru. Muigana toyo waria makua niguo tumite ginya President Uhuru Muigai Kenyatta aremwo ni gukira na kuria andu maikare mari maitho barabara-ini. Tafadhalini tujichunge. Let us be cautious on our roads during this festive season. Let us realize, especially those drivers of public transport, that you are not carrying cabbage, you are carrying the lives of people, and you need to take care. Imwe cia itumi iria irehaga mitino barabara-ini citu ni gutengera gukira githimi kiria kiagiriire. Gari gukua gukira githimi kiria kiagiriire muno makiria gari cio kui wa muingi hamwe na marori manene, andu kwaga kurora mawatho ma barabara, icigo imwe cia barabara kwaga marori mega, matereba gutwarithia gari maria riu, gutwarithia gari itakinyite gikiro gia gukorwo barabara-ini, na rimwe barabara thuku ni irehaga mitino riria matereba mageria kurira marima kana mikuru. Ministry yo kui guku bururi-ini ni ikoretwo ikiingĩrĩrwo ni kwaga kũrũmbũiya mitino ya barabara na njĩra ya gucokanĩrĩria aria mahutanitie na barabara na gwetha kihonia hamwe. Tutiri na mutongoria wa gututongoria tondu uhoro wa ma ni ati twina mutongoria haria mbere mwega ni tuhotaga kuona maundu maya magiuka magithiraga o tore twari na micuki atutongoretie ni twahotaga gwika maundu haria turona tukihinyirio ni twahotaga guthi gwake ofici tukaiga undu muna ndurahoteka gwikika no kuma riria twanengerirwo CS uria twinake gukwira uhoro wa ma gutiri kwagia micemanio nginya ya stakeholders. Ona kuhana uguo ministry na yugite ni gutagikira icigo iria ciothe ikoragwo na hotekeku munene wa mitino iria cioikaine ta black spots. Reke tutige gweterera nginya andu makue, reke tutige kuga turathondeka salga wika tukoria tiriri black spot icio ingi 96 ri to ni twariti uhoro wa cio ri na cio igwikwo atia. Icigo ta ici ni makiria 78 guku bururi-ini na imwe cia cio ni Kiganjo barabara-ini ya kuma Nyeri guthie na Rumoro, gicigo kia Kibirigwi kiria kiri barabara-ini ya kuma Nyeri guthie Sagana, Kiria-ini thiini wa kaunti ya Murang'a, Makutano barabara-ini ya guthie Embu, Blue Post mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu, Limuru mwena wa Uplands kaunti oro ino ya Kiambu, na gicigo gia Sachangwan kiria kiri ngumo barabara-ini ya kuma Naikuru guthie Eldoret. Gicigo giki gia Sachangwan nikio ministry yo kui yugite ikwaje ikinya ria kunina black spots bururi-ini thutha wa andu 16 gukua hau tariki 12 mweri uyu turi. Mamwe ma makinya maria marakinyukio ni NTSA hamwe na KENHA ni gwikira bumps makiria gicigo-ini kiu ita njira ya kunyihia gikiro kia ngari iria ihitukagira ho. Ningi barabara ino ni guthondekwo undu igukorwo iri barabara igiri na ni hegwakwo ceceni ya kurora bureki cia rori. Now the project will take close about maybe close about 6 to 8 months, but I think the important point is we start and move very fast because we want to save life on this station. We na a crashing zone. Ati handu haria kwatuika ni kiaumana he haria ungithie wigirie rori yaku na thini wa mabũrũri maria mathiete na mbere hakoragwo handu haitĩtwo muthanga ati rori yo yathie hau automatically ne reduce brakes yake ni cikureduce. Ministry yo kui bururi-ini ni ikoretwo kiamukira motaro na mitaratara ingini na mitino bururi-ini no igaikara itahingitie mitaratara eno no ningi ni kaba gucererwo ukira gutira. Uhoro wa gwikira guthondeka barabara yo kumiaramia hakorwo ngari cia guikuruka na cia kwambata itiracemania ucio ni undu twandikire tene muno ni undu wagirwo gukorwo wikitwo. Barabara ino ya kuma Naikuru guthie Eldoret ni ya bata tondu ni anyitithanitie Nairobi na rũgongo rwa bururi na nginya bururi wa Uganda no wega uyu ni wanjitie gukunderio na ikuo. Angikorwo wathie mbere ya Moro wathie Kericho Bomet na kuria kungi to nginya ugerere Sachangwan Salga wahetukira Naikuru igirira Njoro ukumira Njoro umire Elbagon umire Turi umire Moro umire Tota na barabara yo ndina marori macio manene ndina muikuruko ucio moru uguo ungikorwo ni ukuhatarisha muturire wako. Tigaria mahuthagira barabara na njira ya guthie na maguru gicunji kiria kiingi kirehaga mitino ya barabara na njira nene ni atwarithia na huthiria bodaboda. Kuri na bodaboda makiria 700,000 guku bururi-ini na riria maga kurumirira mawatho ma barabara mitino ikuongerereka.
riu wathi mathibitari mothe mena mawodi ma boda boda wa mbere ni toy ati aigi matire license ni toy piu ati maundu ma ni kwagire na kiundu gitari kiega tondu thirikari ni yagirirwo guthondeka mutaratara wa andu aya uria marioyaga license uria mari thomithagio ugakorwo na ni maretwo micemanio na makaririo na makamenya wira wa uria hana riri turi mambura-ini ma thiguku NTSA ni anjitie gutabania irigiceni cia gwathana na matereba aria mangikorwo mari ariu borithi cia traffic nacio nĩ ciũrĩtio itikareke ngari oro yothe yunĩte watho ĩthiĩ na mbere na thabarĩ o ta mũtugo. Anybody caught flouting traffic rules, immediate and severe action must be taken against those particular individuals. Nawe mũthikari rĩo citubara wĩyũria atĩrĩrĩ, ngari ĩyo wamĩrekereria ĩthiĩ ĩgĩteng'eraga rĩ, ĩtarĩ na breki rĩ, ĩtarĩ na magũrũ rĩ, ĩtarĩ na insurance rĩ, would you want to be the one responsible for their deaths? Rekei ihinda rĩrĩ tugerie kurumirira mawatho ma barabara tondu mutino wa barabara ndumagira ati ni undu munene mundu eka ni kaundu kau kanini muno uraira watho wa barabara kaundu kanini muno wonaga tagatange kondu niko gaturehagira mitino. Kuringana na ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ, mitino ya barabara yũragaga andũ aingĩ gũkĩra mũrimũ wa malaria, na arĩa makuaga mũno barabara-inĩ citũ nĩ arĩa marĩ na ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 5 na mĩaka 29. Anyiti itemi othe mangĩtua itua rĩa kũnyihia na mũthia kũnina mĩtino gũkũ bũrũri-inĩ, tũya gũkorwo tũrĩ bũrũri ũrĩa ũronia mabũrũri marĩa mangĩ thĩinĩ wa thĩ igũrũ rĩa ũrĩa mĩtino ĩngĩnyihio na mũthia kũninwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.